Ugathie. Yani atu akino to tindikire kia hinya admin. Atinde ko kia hinya oyo arano ni Rebecca kura riu. Riu thie. Ni haria de no haria nyambiriirie. Thie. Otherwise negetha tondu gitiendaga kuma he nyina ri nyina akihuthira thireti ni ukurago. Atu akino hahurire. Nyina aramwira waikara nani muru wa nyukwa agukugutha uria ndimui na arenda kwihoreria marakara na handu hokue muri uri thie ni turionana kwanja nyina akamuhenia wona horera ri no nie ngagwe kimundu gikigire handu uguo ginya yani no athirite ni ruo until you are threatened you can't move. You can't move. No, listen to me. The Bible says, "Leria umire kwa nyina oguo, agethie na totike mundu kimenyerete guthie gitindaga muciiri, gikinoga. Haria komireri. The first time utoro-ine wake wothe, Ngai akimweonia, Ngai akimumirira. Brother, coka haha ukome haha. Ni kunoga. No ndore muritu kwanja Ngai andu taya monagia ruo rehe footstool ya bishop bring that footstool Biblia yugaga mutwe wake ri komororete na iguru etirire na ihiga ino niyo piro ithayo Ngai acigeragia haha kuhinyoi kuri andu haha maria makomaga mangirwarira kuo ona thi kurutwo ni ambulance kaba kururuke mutikone Amerika ya ujanyume niko jeni ona aringikite no kiria ume ndakarutwo theinie muone ithayo cietira na mahiga uguo tone menyeretio ni nyina maisha macama na riu ni gukinyire guthie ndari anything ndari nginya nguo ciigarurira etirite na ihiga no ni tondu ore ndimwirire ni kuri kirathimo gia guthie kiu tu na gitikone kawi mucie gitikone kori uriri ta imagine kumarira rathimetwo neithe donete Ngai ona donete mawega mawĩrĩtwo maimere amatu-ine akirete haha igoro rikihinguka kahora araika makiharurukia ngathe na Ngai agitigo amenyitite araika makianjia gwika nyamu iria cikagwo ni saa majimu mau ta imagine mamuthiururukaga ha mutwe-ini uguo akona mambata magaikuruka akirorera oguo iguru rihinguku ta imagine da uyu agituika mubatithania tondu riria okirire etire hau Betheli oguo ni kuga ni murango wa iguru kwa ni ndona iguru rihingukite na uyu niguo thome wakwa Ngai agita hau Betheli inyue mutikona Ngai moikara haria muikaraga etekira gukinyukia you will see God ni ukonera Ngai Marigiti ni ukonera Ngai Kiambu ni ukonera Ngai Bima Road ni ukonera Ngai roundabout ukiendia cietagwo ndoci sausage ukiendia smoky ukiecohia igwa ukiendia thwiti ukiendia maski muthenya wa mweri ni ukona iguru rihingukite na uga uyu naguo thome hema wira ngukanania atumia aria megukuna me Nairobi mathukumaga me mucii wira waku no tondu umasevete na maritwa na kodi darling re ni Eliudi sweetheart ni Petico honey honey Mwati love ni Waraho Bay ni William ni moyo uguo marumaniriri uguo they know kira rucio kaberia na Bay ni safe na 3k akoda ikaire wega agaikia igiri waikuruka kwa darling ni Eliudi ni safe na 5k agaikia 3 uri ngiguikitie 2 ugathie haha he Petico sweetheart ni safe na 3k agaikia 1 muhiki ucio na bia cigana riu ena ithathatu ona maica mau ugutura wetirite mutwe na ihiga haha niho karikiria riria ukorwo goka andu aya makwagire riri ukarikia gwetira piro na
Tono waregire ko invest na waregire wira. Riria warathimirwo, you refused to move. Urenda thukome we nyumba, and they are making money. They make money by calling. By calling. Akamuhe thikũ ĩmwe, thikũ ya gatatũ agacokerera be. Honey, sweetheart, another day. Mwisho wa mwezi akariha bills ciake. No ndaumaga nyumba. That's how they make money. Naguo riria ũthaka ũcio gaitĩka. Riria matũ maku matakenda kũigua bau baba. Riria matũ maku matakenda kũigua waterback. Tũngĩingĩrire matatũ ĩtarĩ rwĩmbo no ekurakara. Hĩndĩ mahiti marĩa marĩ maku maugaga atoti go, atoti come, atoti go, atoti enda kũigua ũguo. Na haraka haraka haina baraka. Pole pole ndonaga gĩko. Garũrũngari gũkũ ũyũ agũrũkaga. Am I teaching you something? Omothi wa ikaire haha. She don't even remember those songs. Kira kimutwe wake ni ciana. Mwana we guthomera ku. Mwana we kuria ki. Mwana we akariki atia. Mwana ne athondekirwo njuiri. Oyo niko yani I am talking to young ladies here. Use your common sense. We murathime ne Ngai, make a move. Na thurira mwe ha murute wira, Ngai ono murathima. Arume matikuraga. Even at the age of 90, mundu no hike kanyutu ka miaka 20. Koguo tiga kwegerekania na ithuĩ. We never way out. Arume mati way out, fatani kifeti. Miroge na wewe itangatha ici. Ukuri otari. Ukaikiraga ha kanitha tugecira ni borwa ikarirere ne mwathani ukuria garacito na nego thiti koina. Amukira twakuhoya, amukira Ngai witũ, matega maya turakuhe. Ane koko. Ginya we para. Move. Meroge, make a move. Ero semunikainia, move. Move. Akwane mo ile tumwera move. Move. Akwane mo ndoro memwera move. Move. Akoti oguo. Nondo waikara na nyukwa ni ugetira na ihi. Ketothie na Jakubu. Okira akirathima ihiga rĩrĩ ndarĩ kuire. Rĩu mũndũ anjirie kũhonoka, anjirie gũtuĩka mũnabii rĩu. Anjirie gũtuĩka prophet. Ta imagine akirathira ihiga. Nona wa move we. Nona mwanjiguo ndĩmwĩraga. Matũgĩthi mwaka ũngĩ ũmwe mũtikaroreka inyuĩ. Eno njande karoreka. Tutigakora ndo kwe waste. Hakuna time ya kujiwaste. Hapana, hakuna. Hakuna. Ta imagine mundu ratindanga na nyina. Nginya thiritane ko negatha atukire munabii. Arekie kuona iguru arathiire ihiga. Kira higa we. Nengagera haha. Tathikiriria. Nengagera haha. Ndino tonga munene muno. Na nengacokeria Ngai ngatho. Agetia guthie. Arorete parani. Akinya parani. Kumbe ni kuo irathimo cigo connectagirwo nikuo activation ire nikuo forex bureau ya gucenjeria mbia na akinya kwa mama we Rabani gukinya oguo ri akira mama we ni ndoka mama yake mura ona ni ndirendaga mundu wa wira akiorira mama uracoka ri akiuga gucoka aririkana ni aroragwo gucoka akirwo ni mama we tonya mburi-ini muthenya uria antonyire mburi-ini oguo irathimo iria ciothe rathimitwo nĩ ithe they started working. That is the day irathimo icio ciambĩrĩirie wĩra rĩrĩa atonyire mbũri-inĩ irathimo ikĩanjia. Taririkana haha ndĩmũrie kaũndũ kaĩ mũcirĩga Musa kiuma Misiri athiĩ akandĩkwo kũrĩithia mbũri cia njethero werũ-inĩ nĩkĩekagwo nĩ Ngai. Can I tell you something? Hesa ndũng'ũ-inĩ atĩrĩrĩ mũrĩithia ũkũrĩithia ng'ondu ona andũ no arĩithie Ngai ndangĩkũnengera andũ ũtambĩte kũrĩithia mbũri. Yambire gũtũmwo rũru ingĩra na ũrĩithi agĩtinda na mbũri akĩinũkia mũthenya ũngĩ agĩtinda na mbũri akĩinũkia akĩhe mbũri maĩ akĩinũkia. Ngai akĩrora arĩ igũrũ akĩona you can be a good shepherd by moving. Na ũmenye Musa atigira wine na nyama kwa mũthamaki. Are you aware of that? Tondũ ikaraga kũ kwa mũthamaki. Atumia Debora
rĩrĩa gwakinya mahinda ma gũthera na kwĩhita mbaya cia ndeboro hai, gwakinya mahinda ma kuoha macuka o haice kĩrori igũrũ kagira maembe maraba o hacuka, no tigio rimu wa kĩhonoko wehũre kĩnjini gũtirĩ mũndũ gũkũruta gĩtambaya kĩa ndebora. Haica rori igũrũ hũra njini, haica rori igũrũ tiga ũtinda ũkiuga kĩ, ĩkĩra njini ndũkahaica na nguo hau kũrĩa arũme matarĩ hakiri makoragwo kũu thĩ wa rori. Manoro matire maitho ona igũrũ marothĩrĩire irĩma-inĩ kũrĩa ũteithio o umaga. Nikio ndamwĩra kĩra kĩnjini Grace, coka wĩhotore cu nyita rori cuma gĩra maembe ũkawĩita harĩa arĩa angĩ maraita, ũrĩ o mũhonoku ara waru thĩ, ruta wĩra na ũrute wĩ mũkenu. Thĩna wanyu nĩ gũthũka ngoro na gwĩtua special. Kotonaga atumia a gĩcagi werũgama makorwo maikaire thĩ ũguo bara, na haha nĩ hwendagĩria, haha hena maembe, haha he marigo, haha he nyanya, na cash box nĩ gĩkonia kĩu nĩkĩo cash box yoyaga ũguo ĩkũhe stage nĩ ikonia no ithandũkũ rĩa mbia, agacoka agacokia kũhe stage agacokia, na iũirwo nĩ wega wa Ngai na nĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo auma hau nĩwe ũgũthiĩ na ngũ, na atumia acio ndĩmendeire hau tondũ movement icio itũmaga marathimwo nĩ Ngai. Auma hau agakua ngũ agathiĩ agataha maĩ, mũtumia ũcio nĩ mũritũ aheagwo mwana wiki, kaira nĩ imbetwo nyina Julia makora kana kararĩra na akongithia na rũciĩ ngũ ona mũthĩnje athĩnjagwo na nĩwe ũrerugĩra. Tarora inyuĩ a Nairobi nginya ũgĩthiĩ gũciara no nginya hakorwo ndagĩtarĩ atano wa thakame, wa hemoglobin, gynecologist, obstetrician, pediatrician, orthopedics nĩ ũndũ wa mahĩndĩ na veterinary. Tondũ rĩngĩ nĩ ũkoretwo na ng'ombe mũciĩ ũkĩrĩithia no ũkona infection ya mũnyama, ũguo nginya hakorwo veterinary. Ũgĩraciara hena mandagĩtarĩ matano. How? Why do you need 5 doctors? Na mamu wanyu agũciarire agĩthiĩ rũĩ. Where was that strength? These ladies were movers. Acio atumia matiarĩ itherũ, na nĩo amami wanyu, nĩo amami witũ, very strong women, atumia mehinya ta njogu. Gĩtita gũthiĩ kũheo kana nĩ nginya intercessor gũkũ makorwo makĩmenya marũgamĩte katika mwanya wamesimama kwenye pengo. Iga yori muuma ikirathi kĩu amonyu hana gũteka advantage ya thuri ihuria mĩeri ĩrĩ kana wiki igĩrĩ ũrerugagĩrwo nĩ mũthuri rĩu nĩ gũtaima ũkona waiga njũ agĩũka ũkahaica ũrĩrĩ thiũhĩirwo nĩ mwĩrĩ aiga njũ akaruga ũroreire mĩrĩngĩti-inĩ ũgokĩra kũrĩa na umagara ũgatinda ũgĩtheka kũu amenya gĩthaa kĩrĩa ũkaga ũrĩrĩ icui maroho marĩkũ maya mokire thikũ ici niĩ mwaumire kũ? You have to change from that. You have to change from that. Otherwise, you'll never see God. But when you make a move, waikira, hey, gĩkũyũ kiuga cia korire wa cũkũ itiamũkorire kũ? Musa oneire kĩhinga gĩkĩhĩa toro, kĩhinga kĩahĩagĩrwo rĩrĩ, tamenya nĩ akĩrĩithia after moving kuma agatiga nyama na defense ya mũthamaki agatuĩkania werũ wa Midiani akandĩka wĩra wa rũũru rũũru-inĩ rĩ gĩkĩ kĩhinga ũyũ Ngai aramũra ruta iratũ hane hatheru ũyũ Jakubu nake ihiga-inĩ njĩra rĩ ũyũ Ngai irathimo cia activation irathimo cia kũgarũrwo gũconvertwo rĩu mũthuri agĩa mbũri. Biblia yugaga agĩcoka akinyire handũ akĩra rũĩ rwa Jorodani ena rũthanju akĩra rũĩ ngĩringa rũĩ rũrũ ndiarĩ kĩndũ o tiga rũthanju. Na rĩu nĩ ndaringa Biblia gĩthũngũ gĩkĩ tondũ yugaga with 2 companies tondũ agayanirie mũtumia ũrĩa mũkũrũ na ciana ciake na ma house girl make na ma house boy mũndũ na ciana ciake na andũ ake a wĩra na mbũri kĩrũru a mbere makĩringa ũyũ mũnini nake andũ ake a wĩra nake na ciana ciake na ma house girl make akĩringa. Jakubu thutha wiki eroreire 2 companies na agerete hau atarĩ kĩndũ
Tiago tidokiuga nduri kindu niwe ararega kumove. No ume na ruthanju tu, but when you are coming back, you come with 2 companies. You come back with 2 companies. Mutumia mwana jerira nyambagia Roysambu ngarekeria West maguru kwendia nguo. Kuma West, kuma Roysambu, tena kuma Roysambu. Mundu akite agatwikania, akahituka Mirema, akahituka haria hetagwo base, agaikũrũka tana cia chini, agatonya 44, akaringa nginya West. Mundu ucio no nginya Ngai akamurathima. Amen. No nginya Ngai akamurathima. Lazima Mungu atabariki huyu. Ngorekera kumwira atiriri, Yusufu atangĩendirio korwo aikarire na ithe hau atumagĩrwo tũgoti. No tũgoti tũngĩthomaga ona ngĩanjirie kwendagia tũngĩthomaga Yusufu wa magoti. Yusufu ũrĩa warĩ wa mago tondũ atumagĩrwo tũkuo twa marangi maingĩ nĩ ithe. No andũ angĩ rĩ, na nĩngũmũhoera Ngai aragĩa na andũ mangĩmũthirite ni mamũtindĩke. Ũmũthĩ ngadira mũhoera wega, niĩ ndamuhoera andũ akũmũtindĩka, mutindĩka nginya kũborwo. Mutinde mũgĩtangathĩrwo atĩ mũthi mũgĩre maroni ma kũhũra biacara na ugage ngĩre ndaho ndũtahwo tangĩgĩkuo. Bengi ndĩkuaga mũndũ, reke ndĩmũthererie hau. Bengi ndĩthiaga nawe nĩ indo ĩkuaga we ũgatigwo, na bengi ndĩgathũraga moko. Nĩ indo ithiaga moko matigagwo ro hau. Bwana kana uoga move ĩro cumrigaine ĩkondo amwĩre kinyokia thiwethe ũndũ wa gwĩka. Ngai nĩ athũire ithayo, and you never, na ndakũra gũtirĩ hingo kona Ngai ũrĩ ũrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkona Ngai mwena nyũkwa Rebeka, gũtirĩ hĩndĩ ũkona Ngai we kwa Farao ũkĩrĩa nyama. No waumagara nĩ ũkona kĩhinga gĩkĩhĩa, waumagara nĩ ũkona igũrũ rĩhingũkĩte. Ndahoya Ngai ũramũhingũrĩra igũrũ. Nĩ njũĩ kũrĩ maranjũria Mr. Bishop, niĩ ndanjirie kumagara tene na ndirĩ kĩndũ. Karathĩ ndĩki haha mũhũrĩre irohe ikare thĩ. Rĩu kũrĩ maranjĩra Mr. Bishop nĩ ũrakiuga wega mũno ĩ, no niĩ ndutĩte wĩra mĩaka 5 ngeretie ũguo karema ngeretie he hĩndĩ ngui ĩrĩga kũrora njogu ũguo ĩkoria njogu nĩ ũkona mũtwe mwega. Njogu ĩkoria nĩkĩ? Twagĩanĩire ihu hĩndĩ ĩmwe na niĩ njiarĩte maita 8. We uri ona ihu, are you normal? Njogu akamwĩra were akure no mĩeri 3 thutha wa mweri ũkoha rĩngĩ waciara tũingĩ tũmwona nĩ kũheanwo. Ona igua mũndũ yaciara we kamwe to ũyũ nĩ orebo ya ngui yaciara mũnjigĩre kagima, ĩyo nĩ orebo. No nĩ ciaraga rĩmwe karĩa twĩrĩ atĩ nĩ gwĩcokeria ngatho. Karĩa twĩrĩ njogu ĩgaciara kamwe andũ aitũ thutha wa mĩaka 100. Koguo we ũkoretwo ũkĩhang'ana ndũrona kĩndũ kirĩrĩria ihu rĩaku nĩ inene nene. Vumilia, keep on moving. Ta imagine njogu ikĩkũmenya tu nĩ ĩraciara helicopter ya andũ a Game Wonders ĩkoragwo igũrũ. Ona ĩkorwo nĩ ũtukũ ĩna tawa ĩmũrĩkĩte ũũ harĩa njogu ĩraciarĩra, na gagĩciara gakaheo rĩtwa na gagekĩrwo tag na gagekĩrwo sim card atĩ harĩa hothe karathi game nĩ iramenya keha kena sim card ta thimũ. Atarii makauma rũraya moke mone ngui ciarĩte 8 na nginya neighbor ndaroka kuona. Tiga kũmakani matukũ marĩa ũthĩnĩkĩte no nyamarĩte no kiritĩte. Ta thomerai Bible mũnjĩra mwana ũmwe wa Penina ũrĩa etagwo, ũmwe tu wa Penina ũrĩa etagwo o wanyũrũragia Hana arĩ na nyingĩ no gũtirĩ tũĩ. Kahana nĩ kau Samueli no waitanagĩrĩria maguta kamwe kau ahoyaga na arĩa angĩ maciarirwo thutha 5, but kau kamwe gokire gakĩmake all the difference. Tiga gũtigithĩria persist, move, push,
njokire na spirit ya midwife ndari ngatho ndari tha no ri uraciara njugaga kaingi muno ndarutire kugo go twicimba mungigia ndugu na midwife ni ugukua kana mwana akue nikio matari ndugu. Dr. Karanja mutigaire uraga tuire ndagitari wa my wife anjiraga guthinja mundu uguo is a controlled violence tondu gutihio temena uria thakame na kuhiteirie tikorakara murakaranetie ati no nigetha kana gaka kaume mangiona nyina ndarahota guciara no mari ndagitari ucio no tuhiagiraga without mercy agagwikira gitama. Now I am making you push no rio kwaga ko push theater tondu no nginya muciare. You must deliver, you must deliver. I say you must move to another level. Yusufu kirathimo giake gitiare kwao no tarorai muthenya uria endirio ni aria nyina akinya Misiri oguo tamenya ni kuo ndeto yari ni kuo ndeto yari nie ndamurire ndaumire kaimbaga a Kristiano matekoda ari twari fellowship na wanyina ngui tondu ahuraga ndara mama igaturika ngoyengi ngahura arabu wendo muingi ukoro gicagi kwi wendo muingi wa fellowship tutaruga mai tukiuma kesha uguo kana tukiuma kiungano tutura ni tu youth no gushare Bible tukiinaga tukirana goro wa Elisha na Elijah haria turi tu gutigana riu tukarugama ningi ni kuhoyanira muri thitu ngai ya mutware turio ini ngai nini kimukaje kuganira horo ma mwathani akuribaine uribabu kwani hawa Jehova akuribabure iturai muribaine etwo Jehova romo kaita kaino ni iguru uguo niguo twatuire nginya kwaria na thiomi nginya riu akona musibito uyu ukimura ni mwegora mura wena ribaina njega ino kaita ni raribabuka irona kawe muribabure yani sasa niona uyu uri na kaita ni aribaine etu uguo niguo twatuire nginya mukawa nginya let me tell you kuma hau kwari thina munene muno riria ndamerire ni nguthi Nairobi wira andu aya manyitanaga moko makera ngai majeje yathie ino fellowship ni afasha nuri hura ndarama nuri interpreter twathie upenia Jehova ngoja nyina ko yejeraga tia guthi kundu Jehova agukurimbabure ro guku ribabure ro kaimbaga Jehova agukuriba ikira guku ika uthi na mbere gukaita te kuhura ndarama ne gukaita. Let me tell you na ni mathukiirie maita matatu ngithike ndiko kina ngofu wira ukigwa ngira muone wira ngicoko na ni ndiragucio ngagia homesick ni ndirakaitwo ngithike ndiko girigiri mukawa ngigwe ni ndiraribainwo ngithike ndiko karao makeribineti ngicoka ria moico ngimenya ndikauga ngithi tondu irathimo ciakwa itire kaimbaga wira ora wari wakwa ni kucokerio ngatho cia irima. Can I tell you something tondu muheaga horo biu in any event kuri andu atuhu tikaga ikoinuka tageni event oyothe kuri andu meragwo na riu ni twarikia wega wa mothe ni urotwarana na inyui ma ukainuka na irio rire tu no mwene hama na mwene Saudi matigagwo hau ni undu wa balance to marane to deposit kadona kuria gwika nyamukao makia Abraham ari uri urihagwo aroya deposit balance marutite igana mugatigia 50 wira we in any event ndiagaga andu atuhu ta wewe yorie tondu thino no turoyo ni event we ukaumira uguo we watuhu utige ene tent makikiriyirwo balance ene 80 makirihwo balance. What do you own? Yourself? Yes, that's the beginning of everything. Ona mucokia wa ngatho atakirihagwo kore gwothe ndana kwende committee member ndire ndaigua kigina kia muritwo ya kuriha mucokia wa ngatho no me ario tu acoke ahure weru ene sound na MC matigwo makineo kanyamukao wewe in this event called life. Then your event no itagwo life he kanyamu gaku gatigaru uretia he kindu uretia ithe witu
Biamerire ngithie. Ndacomokire ogwo. Even my brothers, even my sisters, no mami tu. O maitondro kathi wiki. Wamenyire ndathi. And I left the group. Macoka kuona JJ left. Ocine. Toikenda kuma group yothe rakuboa mundu ma nyanya-ini. Icio tuko. Ugikia wakora kuongererwo ingi. Kare left kwa kahumbire. Let me tell you, get left matekomenya. Gethie kangema. Ngikora kirathimo giakwa. Haria gikunjetereire. Iyo niyo yari my Egypt. Ndakinya haria kiri. Na nikianjiriria activation. Can you imagine? Joseph gokinya Misiri ogwo. Activation of the blessings started. Nikiandira kora keep on moving. Wana ndora taborera kayore. Thie Misiri. Wana ndoragirwo ndi ndora thamira umo. Wana kahawe sikutiro kawega hama. Sio ikaraga goko na nyumba yako kombora tutitare kwanyu. Thamira kiabu. Jaribu kitu kingine na huko. Matatu ciarema baadhi ona baadhi tiradu. Gora iria nene cia guthi Mombasa. Garia masafa marefu. Town ciarema cia town. Ako ina masafa marefu garia cia. Tuacha kukaa mahali pamoja hivi. Hamwetu. Jaribu hivi na hivi. Taruni tuende kuhingura kanisa wa priesthood na Ikuru. Town. Na nikuone unie gothi. Muthina mbere naya. Na mimi nikipie pande hiyo Nakuru. I'll be preaching the main in the town center, set down. Todina mirugi. You cannot live in one place. Inari umoke makate ate. Ni unandaiwa mama kiuga hiyo Nakuru ishindwe. Ate ni twaribineti na Ikuru. Twaribineti na Ikuru yo asa. We have to keep moving. We have to move. Apostle Nganga oyoroka haha ajirire kanitha Mombasa, but his blessings were not in Mombasa. He moved to Nairobi. Agana igoro ya hikuka. Dokitora no ndo mwatekinyo tu agore tware wira ucio atecege wa maguta. Ndonywe asege ndonju kama wa mai mwagi wa soda. Jeri wa matumbi. Ona ndono mesire ni warekagia. Jeri wa uji. Dokitora ndo mwakinya ritwa ritwike ogwo. Try many things. Try. Are we together? Kuri kwa tani rafatara gushomoka ta kuga. Utige boy cisho iriba inago. Ako tugu nugu turage shagi na ndirago godorete kamera. Nugu turage shagi wamukagira gatho cia irima. Gatho cia moicere bio. Cia andu ara maraharira irio mucio uyu. Amotigaire. Ne gatho cia andu icio riu. Turakirite matumbo ma irima ndutigane na gatho muthuri. Karaithi. Gatho cia irima ne ciake. Sir James, you have to move. And I'm happy. Muthuri ogenagia muno tondu he is always on move. Demo akoroga usiseme ng'ombe. Sema manira. Okira kirete okamwona view sasa. Ginya na kehura rakia view sasa. Okira kirete okagwe na ngoma kuisa. Gamwona ginya ndege igoro thi Zanzibar kugira Diamond. Okay ne agagoma kuisa. Game tosha. Akedia game hari harathi guthirira. He keeps on moving. Leu ndiramona na baba. Ona maore to bichogo na mura hukwe baba na makahana na kaundu ndiramuria kare itho wa muthuri uyu. You see, he's always on move. Always. No ruwe orakora te kaundu kanini negathira ukehingira nyumba banana. Kaje kufagora kwiyura gokiandika ka post Facebook hinde yothe no mujage anytime mugejagadire oru na mundu no kuririe thiti maundu mau aje gwiko. Why are you doing that? Na nikiondo itamare yuraga na nikiondo maroragana. That's why we have homicide and murders. Why is it happening? Todo when watiga moving.
waroro hari okurorete ndiramuhunjiria hwae Ngai eyurire Kaini na Abili ndutira igongona ate ndutira iki igongona na ndaugite ati magongona mau muraruta ndiroya rimwe ndaugite ati ni umwe qualify ucio ngiagwe endaga eri marute akene koguo na Abili oyo ore Kaini ri aregwo Kaini agereire kumenya ore Ngai amwirire tondu Ngai erire Kaini atiriri warakara niki ungika wega ri githe to witikirike onawe enda kumura there is another chance thiwike toguo cieka move tiago kama hau na warega wikoguo ri kire kamuingirire ni kuragana. If you don't move you will die, if you don't move you will be killed. Nikiona karera mwanake thie ndukoragwo Kaini aga kumove thie the mburi onake kana thia ona Ngai endaga ogwe ekeguo ne kuraga na oraganire tondu atiri handu Ngai ugite ndiroya rimwe riu ringirigwe ndaugite roya mundu umwe ti number 1 Ngai to athletics koguo ti ari Olympic ete na bemwe na gold roya gwo riri arioka Kaini akirega gwiciria let me move no niguo thina wa kanitha cause you stuck somewhere you are stuck warakario ni mundu urakare miaka iri ginya no okuwe mundu age gukama thiko maku tondu rauga atire mundu ucio tondu ne muoda rakienda kunyona ri ingithi kuona mwiri andore ogwo njaurie wewe tondu hindi mwiri urona ogwo uthi kumuna na mutira iguana ga gwiki ginya mundu akona handu hathi ngakombwo let me not go. Why store anger and bitterness in you? Move. Odo ino wothe we mugwe mbere yaku murito move. Move. Dirauga move. Kirathimo kia Jakubu kia Yusufu ke Misri. Let me put it this way so that I may conclude. Mumana harabe, you took my time. Ekyo dai ya manyu dakika 23. Leda kore kia juge warathimo umagara. Na ndukarore ngatheti rauga atia uhoro wa star. The star yaku rauga atia. Activate your blessings. Ndukaria wanereire ugethie tondu ni mekuribaina makurikaine wage guthie muthuri umwe ahandire mbegu thu yake kiona utukwe kirara kihanda njuru tiga kureka andu mamenye niki ureka every time reke mamenyage cimeru itihandagirirwo. I don't know whether you got me. Cimeru itihandagirirwo no cia handa uguo no ithukio kira na kioneki giaku. Don't speak always. Yusufu kode kiri uguo I'm telling you. Konde atikirire kana kone aragire kwendio. Mundu ucio ni angionire thina munene muno. Agiatorire rumogo ni aria nyina. Agiatorire thine kanagio. Agiatorire mundu wa tuhu. Korwo ndathire Misiri. Guthie Misiri ni kuga atia. Thabari ici cia thio ni Musa. Thabari no ya thio ni Daudi ni Jakubu. Thabari no ya thio ni Yusufu. Hatiri ona emwe njega. Hatiri ona mwatukuma fia wero mwathani omutware omokinyie na amokinyi omwekage wega wari kiuga emeni hari ongekaga orenge mwathani mwana oyo witu. Hatiri Musa ni gucomoka ihenya thutha wa kuraga mundu na guthika. Yusufu ni kwendio thogora kahicio ngamira iguru. Jakubu ni kumbuthorwo ni muru wa nyina gutire wathie wega no tarora makinya kure meguthiaga. What is happening? Ni de haha de mbere ya Ngai na roho mutheru ni joy amwanyu me mahenya-ini amwanyu ni atindike muno angi ni kuria maroria Ngai ndokite ni revinga kwira kuo angi matue what will be their second meal ndenda ukuria we thabari-ini painful journey but you are going to where your blessings are. Kure me America maratwirorera kure me UK kure me diaspora me rugendo-ini rwa ruo angi maraigua no joy ndege njoke Kenya angi makarigwo ndaumire mucii niki gutire mundu umagaraga riria Jakubu agukomeire ihiga haha ari na merirwa ni irathimo ciake ndoyaga cia muru wa maitu ekodi athire kuoyare endingirira mucie na thayo ndandara ragithaka mbere eo gutire mundu takinyaga kuyuria uguo kondio ire ri endingikire na thayo no waga komereria ruo rwa procession waga komereria ruo rwa process yo ri you'll never have your blessings. Ngurikia na kumwira u muthuri ucio gwitwo Jakubu angiamenyire ni murathime ni arathimitwo ni ithe ari urire agikua mukuru muthuri wa miaka 90 nire ngiaririkanire na baba yanjiriire imere ya matu-ini irera ngari yako
magutanga make na niguo kwendera kwa thina ti wa thoguo niwe korwo Daudi ndaumire mucii ndangionire Goliathu no kuma mucii tu na gwathikira ithe ni honeire Goliathu na activation ya irathimo cia Daudi cia gutuka muthamaki ciare na Goliathu without meeting Goliath Daudi ndangigathana angikamenya ari muitiririe maguta mothamaki ena miaka igana ria 20 ari uriri kana agetinde kona huruchanira ngiuge egotire hende nderitwo engatika muthamaki no hatiri undu niguo na kama hena guo muri atongoria ruciu no gwenda henetio ni urimo waku koda umire mucii ndangionire Goliathu aria mumagarite mukauma icagi cianyu aria maumite kino nyondia kinogi ikino gathinja mukurweine o kuria waumire your blessings shall rocket you. I say irathimo ciaku na igukuroketi riu aria maragweta me Misiri mendetio me ngombo no ti amarakara ona na mathirire through divorce ona na mathirire through rejection wa mbere rejection gutire mundu rejectaga kindu kiuru ukona kindu gothe rejected ni kiria gikuhataga muno kana kiria gigukirite don't reject kindu minor kana kiathe waku you reject what hurts you or what competes with you or what criticizes you or what's above you. That's the art of rejection. Now listen to me as I conclude. Tiga kumena process yo doragerera yaruo kana ne divorce kana ne rejection kana ne ngaragu kana ne kwaga kuhumba ri okienda kana ne joblessness kau ne karogendo kagothie Misiri and the day you land there imagine ginyare makwendetie makoro merungu rwaku ginyare makogorire makoro mari rungu rwaku irathimo cieruo tondu he nginya komba guthie njera ugigacoka guka guthamaka he kurara njira he kuikio irima he kihiga ge mutwe he kutengerio ni thigari cia Misiri nginya ure he gutahira airetu ene mai ni gathathi makauga he mundu mona ni process itaihu but let me tell you na ngugira haha iguru ni getha andu othe manyone Ngai erire Kaini kiugo giki oru ri ogwetereire muromo-ini nona hau muthigari ucio arugamite oru ikaraga oguo oru ikaraga muromo-ini no wega ukona guku industriaria kuo gwetagirira wega ndo wa gukora muromo-ini wega ni gwetho wethagwo oru ni kwirehe murimo ni kwirehe kuhona ni gwetha na kuriha biru na kuhingura group cia WhatsApp kana ni haraihu muno gukira weru wauma muci tonya weru-ini kana ni haraya biguni ni bali wega wi kuraihu nawe munyaka wi haraihu nawe no oru komenwo kuri o haha no kaundu kanini umenwo no kwendwo niguo tho gwethago thina wi haha niguo wirehaga besha niguo tho ciethago no ikorwo imutongu ati andu ngiuma horare agakani utari murwaru atari wa ngari ha pet komura muthi ndauga ngurara agakani tuthio pake huingire gitanda ndikwigora muno tukumune Kristo divine ngurana ndo boss tukona kiroko ndungirara kwi maundu na njuge ta Bishop Muthe Ngai ni ari thigithigi as I have spoken to you etekeria ngoro yaku ko move riu etekeria meciria maku ko move etekeria perseverance etekeria kuruta wira moru getho karuta mwega etekera kuria oru getho karia wega ina miothio waku mbere ya Ngai andu a mbere yaku hawa maina metie mothio mao na no mende gukinyukia Ngai he handu twetagirira na ringi ni uregaga guka we ona tukwiraga uka baba ugatweterera ari we ithuĩ tugukore na tiwe uraga na ithuĩ turaga tiwe tutigaga na ithuĩ tugutigaga no ndagikeno na ithaa rĩrĩ tũrĩ mbere yaku ta kanitha tugikwira atiriri awa ni tukwenda guthie nawe hingũra kanua gaku warĩrie Ngai waku ndagĩka ĩmwe because you have to move mwĩre Ngai wa Daudi watumire Daudi aume atongane na Goliathu
we watumire Jakubu aume agĩtũcia Labani, we watumire Musa aume agĩtũngana nawe kĩhinga-inĩ. Ona niĩ tondũ nĩ ndaumire gwitũ rĩ, nyonia nĩ na kũngũrora. Pastor Sir, come lead us in this. In 3 minutes time. Niĩ nĩ ndĩramenya harĩ ũndũ ũrekĩka haha. I feel in my spirit. Kũrĩ na andũ mena ruo rũingĩ piũ rwa ngoro. Tarora na Jusufu ngari igũrũ. Engamĩra igũrũ agĩthiĩ kwendio akĩimportwo. Tikoinainaga ona narĩ na rũthũũro arĩ kinya na bitterness na aria nyina. Terĩa wĩnayo we. He mũndũ ũthũire, he mũndũ ũrecira ta gwĩkĩte ũru, ta njia kũgarũra ũru ũcio. Atĩ korwo matiamwendirie rĩ, ũthamaki warĩ ha. Ng'ania njĩkire, ng'ania butithirie, ng'ania kire. Ta njia kwĩona ta Jusufu. Aiguaga atĩ ngoro-inĩ mbarathi kamĩra-inĩ agĩthiĩ. Until akinyire harĩa irathimo irĩ. Toria Ngai nĩ ũndathimĩte, nĩ ũnjitĩrĩire nĩ maguta. No ndirĩ ndamenya hana o Daudi o Jakubu atĩ tũikarĩte ona mami haha igũrũ rĩkahingũka rĩ Ngai. Ndeithia nyumagare gĩkĩ wanjĩrĩire, kĩroto wanyonirie, kĩoneki waheire, ũrathi wandathĩire. Ndeithia gũthiĩ harĩ ũndũ ũcio rĩu. Ndeithia gũthiĩ harĩa activation, harĩa kũgarũrĩra ciringi ĩno ya nja ndĩmĩtue ya Kenya.